Ngatho muno ni undu wa gucoka video eno ya Samido akimathira Ofosho Street ni kuria UK na mugithi wake ni atiga mashabiki guku bururi-ini na miario mingi muno no tutanatenderithia icitoria cia tukinyira. Make sure you turn on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe ugakoragwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Samido no besha aramatha kuria UK na muthenya wa umuthi akorirwo akigwa taoni wa Dublin thutha wa show ciake cia weekend kuria akorirwo ki entertain mashabiki ake kuria UK in the street na oniguo akenya makoro makireact guku bururi-ini riria mona mugithi ucio wa farafara wa Samido kana Samido akihura gita farafara kuria UK. Anjagi akiuga alafu ukikuja huku na tuitisha pesa kuingia kukuona, na Margaret akiuga if thinking outside the box was a person. Kipruta akiuga and somebody somewhere is waiting for him in the orderly room proceedings, somebody who retire without stepping foot in Dublin, Iceland. Inamia imaitha tuhoere mucoki to ndari mutwe mwega. Mashabiki a Samido makoretwo magitigira ati wona acoka guku bururi-ini ahota gwikora nginyagia mhaceke makiria ni undu wa show ciake iria akoretwo agitabania kuria UK agikuya one time. Koguo some of his fans makoretwo makiguthithia mahoya makiga Samido mahoya-ini mao, angi makimwandikira thiini wa comment o hingo ciothe a post video kana mbica makimwira ndagakorwo agicoka guku bururi-ini. No uyu ni umwe wa mashabiki a Samido aria makorirwo makiguthithia mahoya on his behalf. Abera ne turamenya ndari mutwe mwega na nikio araiguire ni kurathio Kareni aroya araigirira ndira ciande aratengera kuo tondu areciria ni gwa Kareni gwathio na aragikinyire Kareni na aragikora arendo uge tutamu na tondu ni aronire kigina mbere yake na aragituike wa kuoya mang'otore ni tondu mundu no mundu ningi arahuthirie watho wa hiti namba 9 arakiuga watho wa hiti kindu kioneku wake ari ni ati ni tuwi wega ati uguo maramutumire kwa nyamu ni tugeretie kumuthaitha tukimwiraga ui Samido nduricaini utigana na wira ucio no araugire we ndangiricaini to ni araiguire tumwo kwa nyamu we ni tukiwe ni endete nyamu na ndagikoragwo mutwe mwega. Undu aingi kuhane ati uririkane ni kana kandigwa gatiri aciari ithuĩ ni ithuĩ aciari yake ni tumwendete na ngoro citu ciothe ti uhoro muhuthu wa mundu kugaga one time na arenda uge two time niko igio terwo na arĩa mamurigicĩirie